Waagi wa maai matheru ma kuhuthira micini niguo thina munene uria aikari a matura matiganite kuma gicigo kia umbunge kia Ndaragwa makoretwo makigerera kuria maugite matura mau makoragwo momite kumana na waagi wa mbura ohamwe na maai ma miberethi. Guku Ndaragwa in hole kana rica ubondo guku ni semi arid ti kundu kura gutaragwo ati ni kundu kuuraga mbura ni kundu gwithina muno tari turai na thina muno wa maai ng'ombe ni ikuite irio twahandire ikiuma na thaici gutire irio tukoragwo na thina muingi muno o toguo kurerwo horo wa maai ono horo wa irio ndukwithina muingi muno tari ria rirarite oguo ona makora thirire andu aingi matiagethire taithio tarahota kwirimira ni hinya muno. Aikari maugite makoretwo magithii ng'endo ndaya niguo gucarania na maai undu uria riu ukoretwo ukimarituiria muturire kuona maai maria mona kahinda-ini gaka matingihota kuhingia gicunji kinene kia mabata ma mucii. Maai ni muthina uria wi guku wothe na andu othe maika campaign mekaga na maai no turona riu ciana citu ikua maai igakua irio na igakua mabuku mwana ucio no ngimura ikinya kirathi ni munogu tariu nie ndirathii na mukwanju na ihinda riria gwakorwo kuri riua ndihotaga gukua maai no ngirire mundu andahire to kuria marathi kugirwo ndingikinyia na njoke ona mutungi nie ndiekuagira. Aikari maugite iguru ria thina wa maai ona barabara mwena ucio ni njuru na andu aingi ni makoretwo magithinika kuona gukinyira motungata ma urigitani ohamwe na guthii thoko ni thina undu uria riu maroria thirikari imurike na mituki. Thina tukoretwo noguo wa barabara ino ya kuuma Maironya guthii Karampton ni address ona ihenya muno tondu ni atene muno na twerirwo tene muno ona tuiguaga rimwe ta gutuika ni ekiritwo rami no reke twikirirwo nigetha aciari aitu na ciana citu tukorwo tari na mathina maya mathirathire at least tungimenyererwo nayo barabara iyo no tuigue tukenete na nigetha ona ndera mundu wa nduthi angire ndaguthia kindu garugagia. Aikari maugite bata wa munene ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikorwo king'ethanira na mathina ma meri na ihenya niguo matura mau makorwo magikura na guthii na mbere ta matura magi kaunti-ini iyo. Handu-ini ha Inooro TV, Gicigo-ini Muthoni.